Thutha wa Aikaria matura ma Gathanji, Gituamba na Iruri gukorwo mageteta kwa ihinda kumana na thia wa thirikari wa kumariha mbeca cia migunda yao iria yahuthikire hari waki wa ndemu ya Karimenu 2, riu kuri na kamweneni ga kurihwo niguo mahote guthama. MWIHOKO uyu uheanitwo ni mwandiki MUKARU wa ASAL and Regional Development KELLO HARSAMA uria ugite thirikari iri mihango-ini ya gucokaniriria mbeca cia kuriha Aikaria ya kuona nginyagia riu makoretwo magiikara rutere-ini rwa ndemu ino kuona matire na gwa guthie undu uria ukoretwo ri ugwati. Hawa wananchi hawakukataa kuhama, shida ni compensation, walikuwa wapewe lakini hawakupata, na kwa sababu hiyo kilio imefika kwa serikali, pesa zitatafutwa wawe compensated alafu wahame kwa hiari yao. KELLO aritio uhinde ya mihango ya kuheana uteithio wa irio kuri makiria ma aikari ngirigiri a mwena uyu aria mahutitio ni hathara ya mbura kuria raumagaritio ni mubunge wa gicigo giki Elijah Kururia na gukinyeria riu thirikari iheanitio uteithio wa irio na indo ingi cia muigana wa ciringi bilioni 2 kaunti-ini 35 iria andu mahutirio ni muiyuro. Twina milioni 300 cia andu aria marihwo ndemu ya Karimenu mbere na maiko mena masira ma guthitanga gikuo thiini wa magoti maitu ndimoria ati niturarehire igoti ritu ria Kamwangi nitukurehe masira mau mothe me Gatundu South na Thika na kuria kungi mekirwo ku gwitu Kamwangi nigetha andu acio maneo mbia ciao tondu migunda yao ni oirwo na mbia cie tayari. No na gutuika KELLO augite imwe cia family ni ciarihirwo mbeca ciao na iria itigarite ni kumana na macira maria mambikitwo igoti-ini ni family itiganite megi ugai wa migunda ino. Ithuĩ tũrĩ andũ meonagira irio, ithuĩ ona tutirarĩ na thĩna wa irio, thĩna witũ nĩ tũnengerwo mbeca citũ tũrĩhwo tumagare tuthie tugacarie ũtũro mweru. Mwena-ini wao Aikaria ya maugite o gutire riboti iria yamakinyira kuma ruhonge ruothe rwa thirikari igie marihi mao, haha makiorota thirikari ni guture mathiururukagia. Thirikari twamiuria turihe mbeca nigetha tuhote guthama tuthie migunda ya tungihota kwionera nigetha tume guthugua mai. Angiriha aria me muihuro-ini no tukene na nigetha mehere kundu kuu ni tondu ni kundu kwina ugwati na ni kundu kungigia na matuika. Ikarire itu na ciana cie mucii tukorwo na thina muingi muno tondu wa mbere ciana cikoragwo ciena thina no muhaka turirira ciana tuciriraga ta mburi. Thirikari ihera riria tukunditie ithuĩ tutire tuona na nie hakwa mwene ingikona handu tugukuruhana na thirikari ni kurangora na maguru. Ngiribotera Kameme TV nie njitagwo Wangui wa Mwiruri. Dohere